Nikio tugaga ni kiheo kia mwanya ni ndingihota gwika uguo ona kuoya microphone no ndimiki iguru ndimioe ringi either inyinge kuguru kana urage thukie maundu maigana ona no kuri andu magikona iheo no rikana muthenya wa umuthi ari muthenya wa kiumia mathaa ma miaraho tukoragwo tukiuga ni muthenya wa talent Sunday iria Ken wa kuraya atutaragiria nigetha tukorwo tukinyita wega tukauga ni talent Sunday ucio ni Ken wa kuraya tinie nga ucokiria ngatho ni undu onyitaniri waku atwina andu metagwo Mizizi Acrobat no ugutwariria twire hihi mwagire hinya uyu ri na ingika atia nigetha ngorwo ndina hinya tocio to ni ndirenda kumujoin thank you amari twa titagwo John wa weru kana ithe wa Defu okay okay tukogo ada Soulstone Foundation kita Soulstone Foundation
Sultan Foundation ni eko NGO. Kyogo ogwo nitakuga he maundu ndirona muhanaine no mwina nguo cihanaine nyothe na njiri ni ihanaine na njiri tidaro ati cia gutumirwo ni cianyu ogwo ni kuga mundu no nginyagia arere njiri teno nigetha akorwo akiingira thini wa gikundi giki ndo nginyagia urere njiri ko ikwenda gwaku. Okay, mwamenyire atia kana we kiumbe wamenyire atia wina kiheo ta giki? He kiheo ta giki mundu athiaga akona andu magiga kaundu ukaigogerie wagerie kaundu kau ukona ni urahota gucoka kuria raicu ina talent thini yaku no munene witu etagwo Kariuki Mũrũ wa Kimani ucio ni aroraga ciana akarora ciana kuma haria munini ona wina kiheo agakunicha agakudevelop we. Okay, aya thengio muno no nyende tu wire mundu ungikorwo ena kiheo ambagithia atia nigetha mundu wikuri ugo mucio rakwirora amenye ena kiheo ambagithia ta atia ugo ihe andu makoragwo nacio ni haria mateyoria mundu angianjia kiheo giake gya kurutithia wira ugikorwo ina kiheo ta giki giakwa gya gwika soma andu maigana kiheo gya gwika soma ugikorwo ina kiheo gita gya gwika soma no naga na ku mucio urikirire gatusoma direka atia ni wathira moko aciari tiga ikogia ciana mwana wathira moko tiga kwambia kugatia ngani areka atia tigo tukararuga ni kiheo ina kiheo probati urakimenya. Thengio muno nitwakena muno ona aria me mucindira menya ni makena ni undu wa inye guka kwa Inooro TV no kuthitwo guthii uguo hanini na nituri muri uko ringi nigetha tukorwo na mahinda mangi maigaige so ucokeria ngatho cia mwanya ni nyitaniru waku na to aya tu na nigetha wewe uciari we mucie nigetha umenye kuri andu aingi makoragwo mari na kiheo nginya ciana nini wena ko kanini gegwitwo Grace ni okeha nigetha tu ni hi nake ni atia hota gukorwo agika ena kiheo kiriku na thutha ucio tugukorwo tukinyitana na gikundi kia andu eri makoretwo magithie maturaini matiganite nigetha magakorwo magietha iheo kuma kuri ugo micini na icagine itiganite tugukorwo tukimenya kuma kuri andu acio atiriri hihi ri mahotaga atia kumenya andu aya mena kiheo na mamenya mena kiheo mamateithagia kwa hinda rireke tuone Grace nikiena cio. Ah oui, le propriétaire de tous les dossiers.